No njehere aya mangĩũka haha. Ĩno nĩ ndemu ĩrĩa ĩkoretwo ĩtiganĩirio thutha wa wenji wa mahiga. Ciana igĩrĩ iria nĩ cia ngirĩndi ya kenda ciakorwo ikĩũrĩra ndemu-inĩ ĩno hĩndĩ ĩrĩa ikũgeragia gwĩthambĩra. Ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari a mwena ũyũ marĩ na kĩeha nĩ kũũrwo nĩ ciana icio, makiuga nĩ ũndũ wa kĩeha kuona ciana icio ciakua rĩrĩa cietereire kĩgeranio kĩao kĩa ngirĩndi ya kenda. Leo tuliitwa mahali hapa ambapo palikuwa pameanguka watoto wawili na tumeweza kukamilisha kwa muda mfupi kama tulivyoweza. Kware ici rĩ ing'etheire ũgwati mũnene mũno thaa ici tũraria. Twanaigua ona ya Rũngĩrĩ, ya Tigoni, andũ no gũkua marakua. No gũtirĩ ũndũ wĩkagwo. Tũngĩhoya ona korwo nĩ aikari a gũkũ tondũ nyamũ ĩno ti nene, ĩno no ĩthikĩke. Arutwo acio erĩ kũrerĩkana mauma hamwe na angĩ thukuru-inĩ wao hĩndĩ ya igongona rĩa kũhanda mĩtĩ na thutha ũcio nĩguo matũngirwo nĩ mũtino ũcio. Mũmbi Ngũgĩ nĩ mũtongoria wa bodi ya thukuru ũrĩa arutwo acio marathomagĩra. Mwena-inĩ wake MCA wa wadi ya Ngeca Tigoni Patrick Ngaruiya nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ thirikari ya Kiambu nĩ ĩgũtigĩrĩra marima macio mothe nĩ mathikwo. Mũtaratara ũrĩa wĩho na mũbango ũrĩa wĩho nĩ atĩ marĩkia kwenja mahiga nĩ megũcoka macokie tĩri marima-inĩ macio, tondũ rĩu wĩra ũrĩa niĩ ndĩrutaga ta MCA nĩ gũthiĩ kwarĩria ciothe ciĩ wodi yakwa gũtigĩrĩra andũ acio nĩ mathika marima macio marĩkia kwenja mahiga, nĩgetha mũndũ tuona ndareka ũrĩa ndara comply tũtirĩ mwerũhagĩria marũa, tondũ no mũhaka tũgitĩre andũ aitũ nao tũkĩgitĩre biacara ciao. Nĩ mũtino wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi wa Kabete Peter Kimotho ũrĩa ugĩte nĩ megũtigĩrĩra marima mothe nginyagia mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe nĩ mathikwo. Wasasi tuangalie watoto sana, kwa sababu watoto walikuwa wameenda katika shughuli ya kupanda miti, lakini wakaamua kuja kuogelea katika hiki dimbwi ambaye it's an open thing, na ni kitu ambaye inaweza fanya hata shida zaidi kwa wale ambao wanatumia mahali hapa, sio kwa watoto peke yake, hata kwa watu wazima. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.